Umuthi turakungwira kiumia gia ithatu kia wetereri. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mũrathi Isaia 61 kamuhari ka mbere nginya ga keri A ga 10 nginya ga 11. Roho wa Mwathani Ngai ari hamwe naniĩ nĩ ũndũ Mwathani anjitĩrĩirie maguta agathura, andũmĩte ndwarĩre athĩni ũhoro mwega, ngomĩrĩria arĩa makuĩte ngoro, ngamenyithia andũ arĩa manyitĩtwo atĩ nĩ marekererio, na arĩa me njera ndĩmamenyithie atĩ nĩ mohorwo. Andũmĩte ngamenyithania atĩ mwaka ũrĩa Mwathani egũtugana na mũthenya ũrĩa ekũherithania nĩ ũkinyĩte. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage, tondũ nĩanjĩkĩrĩte nguo ya ũhonokio na ya ũthingu, o ta ũrĩa mũhikania egemagia na mahũa kana mũhiki na mathaga make ma goro. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa mbegũ imeraga tĩri-inĩ na o ta ũrĩa irio ikũraga mĩgũnda-inĩ, ũguo noguo Mwathani Ngai agatũma ũgooci na ũthingu cionekane ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Ngoro yakwa nĩyagatha Mwathani, na muoyo wakwa nĩ wakenire thĩinĩ wa Ngai mũhonokia wakwa. Nĩarorire wĩnyihia wa ndungata yake, na nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikandua mũkeni. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Kĩhoti yothe nĩanjĩkĩire maũndũ makaru, na rĩĩtwa rĩake nĩ rĩthure. Na tha ciake itũire thĩinĩ wa njiarwa ciothe iria imwĩtigagĩra. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Nĩahũnirie ahotu na mawega, akĩrekia itonga ũtheri, agĩtĩkĩria Israeli ndungata yake, akĩririkana tha ciake. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Ngoro yakwa ĩkenũkĩire Ngai wakwa mũno. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuma ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 5 kamuhari ga 16 nginya ka 24. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mũtikanahingĩrĩrie roho, namo maũndũ marĩa marathagwo mũtikanamararie. Roranagiai maũndũ mothe, rũmagiai marĩa magĩrĩire, na mwĩthemage ũndũ o wothe mũũru. Nake Ngai mwene thayũ aromũikaragia mũrĩ athingu na mwĩ agima maroho-inĩ manyu, mĩoyo-inĩ yanyu na mĩĩrĩ-inĩ yanyu, nĩguo mũgakorwo mũtarĩ na ũcuuke hĩndĩ ya gũũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokwo na nĩahingagia ciĩranĩro ciake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo.
Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩ athurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:6 nginya 8, 19 nginya 28. Na rĩrĩ, nĩguokire mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai wetagwo Johana. We okire nĩ ũndũ wa ũira, nĩgetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri, nĩguo andũ othe metĩkie. We tiwe warĩ ũtheri, no okire nĩgetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri ũcio. Ũyũ nĩguo ũira wa Johana. Rĩrĩa Ayahudi mamũtũmĩire athĩnjĩri Ngai na Alawi kuma Jerusalem makamũrie, we nĩwe ũ? Nake akĩmoimbũrĩra atekũhitha akĩmeera atĩrĩ, niĩ ti niĩ Mesia. Nao makĩmũũria atĩrĩ, we-rĩ, ũkĩrĩ ũ? Nĩwe Elija? Nake Johana akĩmacokeria atĩrĩ, aca ti niĩ. Ũkĩrĩ mũnabii? Agĩcokia atĩrĩ, aca. Magĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkĩrĩ ũ? Twĩre nĩguo tũgĩe na ũndũ wa gũcokeria arĩa matũtũmire. Ũkuuga atĩa ũhoro waku mwene? Nake Johana akĩmacokeria na ciugo iria mũnabii Isaia aaririe atĩ, niĩ ndĩ o mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ akoiga, rũngariai njĩra ya Mwathani. Nao acio matũmĩtwo nĩ Afarisai makĩũria Johana atĩrĩ, angĩkorwo tiwe Mesia kana Elija kana mũnabii-rĩ, ũkĩbatithanagia nĩkĩ? Nake Johana akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, niĩ batithanagia na maaĩ, no gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ mũtooĩ. Ũcio nĩwe ũgũũka thutha wakwa, na nĩ mũnene kũrĩ niĩ, na ona ndiagĩrĩirwo nĩ kũmuohora iraatũ ciake. Acio matũmĩtwo maaragia maũndũ maya na Johana itũũra-inĩ rĩa Bethania, mwena wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jordan, o kũu Johana abatithanagĩria. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiumia gĩkĩ gĩa ithatũ kĩa wetereri gĩtuorotithagĩrĩria mambura-inĩ ma gĩkeno, tũkerwo kenai na mũkũngũiye, tondũ maũndũ marĩa marathĩtwo me hakuhĩ kũhinga. Nĩma hatirĩ nganja, Mwathani nĩ aroka kũrehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ ithuĩ. Nĩ aroka kũhonia ngoro iria ciinamĩte. Nĩ aroka gũtũrehera wĩyathi wa ciana cia Ngai. Ona tũĩ ũguo, mahinda maingĩ nĩ twagaga gũkorwo na gĩkeno, tondũ tũgĩethaga kũrĩa gĩtangĩoneka. Wenda gĩkeno kĩa ma, gĩethe ngoro-inĩ yaku. Hau gĩikaro kĩa Ngai, kĩhumo gĩa gĩkeno. Nĩ tũgĩkenei na tũcanjamũke, tũiyũirwo nĩ ngatho ngoro-inĩ citũ. Tũkene na twĩhoke ciĩranĩro cia Ngai, twetereire na twĩrĩgĩrĩire gĩkeno gitũ gĩgakinyanĩra mũciĩ wa ikenero. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, nĩ ndakũiyĩra hitho ya gĩkeno. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha
thang'wa na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikiawitu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikiawitu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikiawitu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia witu rurumo, kanorurumo kieshiko.